Icera-inĩ rĩake mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo mũtigairĩ George Magoha, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ acakaĩte hamwe na famĩlĩ ya Magoha kũrĩa amũgathĩrĩirie kumana na wĩrutanĩri wake harĩ gũtungatĩra bũrũri. Magoha the late was a great man, a distinguished public servant, a committed educationist, a very good surgeon, and more than that, a very humble man. But for me, as a truthful man like myself, he says what is in his mind. Icera-inĩ rĩu, Rigathi eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhingia mendekithia matiganĩte marĩa famĩlĩ ya Magoha yũrĩtie thirikari ĩmahingĩrie ta kũgacĩrithia ũgitĩri oro hamwe na kũria mwĩrĩ wa Magoha ũgatwarwo gĩcagi kwa mwena wa Yala kaunti-inĩ ya Siaya na ndege. Kenya Defence Forces will provide a military helicopter to take the body home together with members of the family on the Friday preceding the Saturday burial. Again, the family requested that we do help in providing the tentage and chairs and all that goes with it to cater for thousands of mourners on that particular day. And that request has been acceded and the CS Interior has been properly guided. Oho Gachagua eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana irio cia kũigana iria irĩheagwo andũ arĩa marathiĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa Magoha oro hamwe na aikari a itũũra rĩao rĩothe. We have committed to support the family effort in terms of funeral preparations and feeding the thousands of mourners who are expected. Over and above, our Department of Special Program will also provide food for the family and the mourners, and in addition, we have also instructed that we provide food, relief food, to all the residents of Gemu. Ihinda-inĩ rĩu nayo Ndundu ya ma-mĩnĩsta nĩ ĩhothanĩtie ciringi mirioni 1.1 iria ihetwo kũrĩ famĩlĩ ya Magoha. And also the cabinet wako hapa pia wamesema watachanga 1.1 million waletee hii familia. So on top of the government support na hiyo ya cabinet, we are making progress. And if there's a shortage, we are a call away tutasaidia. Ihinda-inĩ rĩu namo mathiko ma mũrũ wa nyina na Magoha Richard Magoha ũrĩa wakuire tarĩki 6 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku arĩ mwena wa Texas bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ matabanĩtio kwao mũciĩ mwena wa Gemu kaunti-inĩ ya Siaya, mathiko marĩa mekinyĩtio nĩ namba nene ya andũ. Professor Nyabera was a humble, brilliant and courageous person who cherished hard work. His diligence enabled him to shine in whatever he put his hands on. He was a selfless and dedicated person who devoted his life to the service of mankind through his medical profession. Meharĩrĩria ma mathiko ma Magoha no marathiĩ na mbere gwake mũciĩ kũrĩa nayo Ndundu ya ma-mĩnĩsta atene rungu rwa ũtongoria wa Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na Raphael Tuju ĩratabania cikaro cia gũbanga mathiko mau ma mũruna wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.